Arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũrigitani kaunti-inĩ ya Kajiado, thirikari ĩno nĩ ĩhete rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ mbeca iria nyingĩ thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa 2018 na 2019. Thĩinĩ wa bajeti ĩrĩa ĩrathomirwo mũthenya wa ira ya ciringi birioni 9.5, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkwamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana kĩa mbeca icio. This year's budget is a total of 9.5 billion. And based on the report, we have allocated health a big chunk of an amount which is around 22%. Hamwe na ũguo, thirikari ya Kajiado nĩ igĩte ciringi milioni 250 cia gũthondeka thibitarĩ nene ya Kajiado ũndũ ũmwe na thibitarĩ ingĩ cia kaunti ĩyo. The fact that development has been given more money or more allocation from a bare minimum of normally 30% of the budget to 34%, which from where I sit is a great improvement. Hamwe na ũguo, bajeti ĩno nĩ ĩthingatĩte gũtigĩrĩra aikari nĩ magĩa maĩ, ũndũ ũmwe na kuona barabara cia mwena ũcio nĩ ciathondekwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Wangari wa Mwangi.